Ũrĩa yugaga atĩ gũtirĩ rĩtotagwo. Arĩa gũtirĩ rĩtekaga. Gũtirĩ rĩtotwo. Gũtirĩ rĩtotwo. Rĩtotwo. Tondũ aya nĩ arikĩru, aya nĩ arikĩru. No maciaro marĩa tugire mbegũ ĩrĩa Hatirĩ nganja mbegũ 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 ĩrĩa ũrahanda no mũhaka ĩgerminate, to he kĩũndũ kĩa nature ũtangĩthiĩ against. Na wa kerĩ, gũtirĩ wĩkĩkaga ritho-inĩ ũtagĩka atĩa? Ũtakoimbũka. Ũtakoimbũka. Ah. It doesn't matter who you are. Maũndũ macio no mokoima. Nĩ monire ta rĩu hĩndĩ hĩndĩ mũndũ moigire akiuga, "Ĩ mũndũ ena nĩ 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 nĩwe ithe wa gaka tondũ nĩ mũĩ rĩ," akiuga, "Ĩ nĩ niĩ." Ũhoro ũcio ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. Ũgĩthira. Ĩ tondũ no imbũka nduma-inĩ na woka igũrũ rĩ, ndanaũrega. Nĩetĩkĩra ũhoro ũcio ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. Ũgathira. Rĩu ithuĩ arĩa tũkoretwo tũkĩangazia, na niĩ nĩ njugaga maita maingĩ, niĩ gwitũ ti Mũrang'a, ndiumĩte Mũrang'a, gũtuĩka ndĩkĩrĩ mũndũ wa nyũmba, koguo twĩ hamwe ithuothe, no nĩ ngoragwo na interest nayo tondũ nĩ nyone nĩ ngoretwo ngĩona ta kũreka atĩa, ta kũrathiĩ gacĩra kega mũno, especially nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ marekĩrwo na they are real. Akorwo nĩ arĩmi a iria, Peter, we umĩte, inyuĩ mumĩte kuo, nĩ mũkuga arĩmi a iria nĩ makoretwo mena benefit nene mũno. Arĩmi a maembe, I think in the next 2-3 years production nĩ ĩgũkorwo yaneneha mũno tondũ nĩ magetha marĩa mararĩ namo na the benefit marĩ nacio. Na ngũririkanie, this happened in Makueni. Makueni hĩndĩ ĩrĩa Kivutha Kibwana oigire kũhingũra factory, na amwe itũ arĩa twetĩtwo ta expert tũkĩmwĩra tigana nayo, thirikari ndĩngĩruta wĩra ũyũ, and that factory is still a white elephant. Forget about tũnyamũ tũrĩa tũtindaga ũkĩona ngathĩti makĩandĩka tũrekirio, na nona factory ĩyo ya Kibwezi is a white elephant, is dead. And I can justify, ndiũĩ kana he mũndũ ũgakũnjũria kĩũria. I know no ũrĩa yekire in 2012, Makueni yaruta 80,000 tons of mangoes, no nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ kĩgano nĩ kĩroka rĩ, icio nĩ iria ũgũciĩta soft benefits. Benefits. So nĩ kĩroka rĩ, they have increased last year but one ĩrĩa hena statistics, 180,000 metric tons. Kwa miaka 10 nĩ marahota kuongerera 100,000 metric tons ya maembe from one region. Koguo that might happen to Murang'a nĩ ũndũ wa maũndũ macio. No rĩu maya maratũmakirie rĩ, ona maũndũ magĩthiaga na mbere maroneka thirikari ĩyo nĩyo ĩroneka ĩna ma Mwerekeo. Ĩna mwerekeo rĩ, ah, maya maratũgũthire mũno. Ũhoro wa Murang'a, Na ngwĩhoka mũndũ gwĩtwo my friend Kang'ata nĩ agũkĩhota kwĩyaria nĩgetha akiuge atĩrĩrĩ, gwekĩkire ona nona nona. Atherie rĩtwa. Tondũ nĩ tũĩ andũ nĩ makirĩta stories, so ndingĩikara haha ndĩmũ defend na ndingĩikara haha njĩke atĩa? Mũkondea. Nĩ castigate. Nĩ ngweterera mũno because, especially because nĩ mũrata wakwa rĩ, nĩ ngweterera nyone kĩ we mwenyewe akiumĩra eke atĩa, oige, tondũ maũndũ macio nĩ maritũ mũno. Nĩ maũndũ marĩa ndiũĩ kana ndĩronire Waititũ nĩ aragirio bail ya kerĩ. Nĩ ũronire nĩ agũcaba mĩaka 12 rĩu, nake ũyũ no makemenyere agĩkorwo kaũndũ gathiĩ na mbere nĩ akwendete atĩa oimĩra nako, no nĩ kararĩ kaũndũ karitũ mũno. It was a very painful thing kũigua atĩ handũ harĩa andũ marona mwerekera hatirĩ mwerekera. Ĩgĩkorwo maũndũ macio nĩ mama, hatirĩ mwerekera. Ĩĩ. Kora ndauti nĩ mama nĩkĩ? Ndoiga atĩrĩrĩ, tondũ bũrũri ũyũ rĩ, no accuse of anything. Gachagua nĩ accuse na maũndũ 10 na athuri na atumia magĩikara bunge, which is the largest debate. Makĩhũra mũhũri. Makĩhũra mũhũri makiuga nĩ amĩekĩte ũguo, na thutha ũcio rĩ, wenyewe nĩ manjĩtie kũria, ah, nĩ kũrĩ twarĩhirwo nĩgetha twĩke atĩa, twĩke ũguo. So it's possible. Ĩĩ. Nĩ nyamũ ĩtagwo atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Peter, benefit of doubt. Benefit of doubt rĩ, when there is a whole investigative story, tiraria ũhoro wa a story that appear on a newspaper page, tũroria ũhoro wa thorough investigation. Nĩ ũkũririkana kanyamũ getagwo Golden Bag scandal na the kind of investigation yekĩtwo na mũirĩtu wĩtagwo Sarah Elderkin. This is the kind of investigation. Na the way it is appearing, Niĩ ndĩrandĩkire Twitter, ndĩrera Kang'ata, you owe Murang'a an explanation. Tigana na acio angĩ. Andĩka kaũndũ one page or two pages, ũtwĩre this is the lie, this is the lie, nĩgetha andũ magĩe na kĩ na confidence, tondũ ndũngĩenda kuma county ĩna manage ma mĩthemba ĩyo, tũgatuĩkaga atĩ the whole, almost half the kĩrĩa officers a Murang'a County nĩo rĩu macainĩte nyamũ icio. Tũtiraria ũhoro wa individual crisis, tũraria ũhoro wa something worse than Watergate scandal ĩrĩa ya US, in Murang'a's proportion, yeah. Nĩ tondũ wakorwo nĩ athuri anjĩtaga whenever I want to get something done Murang'a, tondũ kĩrĩ wa kũu. Rĩu andũ arĩa ũreta ũkambĩrĩria kũgĩa magigi. So, rĩu tondũ ndĩrarĩ kanitha ira, niĩ nĩguo kwambĩrĩirie hau rĩ, nĩ ndoigire tũhoerwo, tondũ if this is the kind of life tũgũikara, atĩ everything that you see is a lie, ona wahota gũkĩra kĩmwe kĩroko kĩmwe nawe wĩigue you are also a lie. Nĩ kĩmaheni oro ũguo kĩrathiĩ na iratũ gĩkĩrĩte thuti, no nĩ kĩmaheni gĩikarĩte oro ũguo. It is tondũ bũrũri ũthondekagwo nĩ indo igĩrĩ, kĩhumo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ hardware. Ũguo ũranyona ngĩthiĩ gathuti gakwa karagwo kagoti gakwa ngĩtembea ũguo, ũguo ũranyona na gakari karĩa ndatonya na ũrĩa ndĩka, ĩyo nĩyo twĩtaga hardware. Na hardware ĩyo rĩ, it's not important. Thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku, thĩinĩ wa mwathi, there is the software. Software ĩyo nĩyo yugaga kana wĩ mwega kana ndũrĩ kĩ Kana mwega. Mwega. Kũrĩa kanitha-inĩ tũmĩtaga soul. The soul ĩyo ĩ thĩinĩ waku is more important than this body. Gĩkĩ nĩ kĩmabati tu kĩrathigĩrĩria kĩ the soul. Gũgĩtuĩka muoyo waku ũirĩte torogi rĩ, rĩu tũngiuga atĩa ma ona ũngĩkorwo werũte atĩa na gũkũ igũrũ? This is the problem, tondũ muoyo ũirĩte na wakũigua atĩ no ũgĩthiĩ ũguo na njĩra andũ marona ũkĩhenia. So that to me was a serious setback. Na ngucie tũraria in very abstract terms, tũrauga atĩrĩ, reality, Daily Nation, I mean, Nation news, news media nĩ mekire a thorough investigation ya ndege ĩrĩa yagũire Ethiopia, na kũrĩ Kenyans, Kenyans nĩo makuire aingĩ. Of all the people who died, arĩa makuire nĩ Kenyans. Na Nation nĩ ĩronania ũhoro wa mũtumia who is a kĩrĩa nun, a nun, Catholic nun, na ithe na family yake. Acio nĩ makĩherwo 100, no no one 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 kĩrĩa 63 million nĩ ciairwo nĩ wakiri ici itiamakinyĩire, no nĩ waigua nĩ kesi ĩmwe, 163 million, right? Rĩu coka ũigue maratathi maya mandĩkĩtwo Murang'a and so on. So we need an explanation. Tũrario wahũra 163 million times claims iria ciarĩ ho, ũkona. Na as Mwathi says, ndũngĩ judge, no na wathi kĩrĩa hidden camera ũrĩa ũrathiĩ kuga, ũkona rĩu nake Kang'ata ũrĩa arathaka na ũhoro ũcio, agĩthekaga kũu obici akiugaga atĩ mũico-inĩ kwathũka biũ ngoiga nĩ Ruto. Ĩ tondũ the most important thing nĩ ũgathurwo, atĩ gwathũka ngauga nĩ Ruto. It is there in the record. Ũkarigwo rĩu rĩ, na rĩu the statement personally niĩ that touched me na kĩrĩa gĩatũmaga njigue ũhoro ũcio ngĩnyitana na Mwathi atĩ Murang'a has hope. Rĩu niĩ ndathire inauguration ya mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata. I went, no ndiarĩ wa UDA, but I went because I had faith. So that, like I have faith in Ndindi Nyoro, I have faith in him as a leader wa Murang'a. I have faith. Nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩaragia. I have faith in Ndindi Nyoro as a leader wa Murang'a. Na if I find that he's in a similar scandal like this one, I would be equally horrified. Kang'ata atwĩrire we arĩkia ũhoro wa siasa akarita atuĩke mũhunjia. Angiuga amen, tondũ bũrũri witũ wa Murang'a ũgakorwo in good hands. Rĩu ũkahunjia na hii. This is a point, so we need a statement. Oh, yeah, sure. As a Murang'a people, tuteku judge mũndũ kana kũ make judgment, yeah, sure, nĩ tũkwenda a very clear explanation ya ũhoro ũrĩkũ. Ya ũhoro ũcio. Na mĩcuki nĩyokagĩra. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa areganire na katiba hĩndĩ ya Kĩbakĩ, nĩ atwĩtire na agĩta andũ Na agĩũkĩra na agĩthiĩ akiuga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ndegene na katiba ĩno nĩ gĩkĩ. Oya. Na nĩetaga andũ individual. He called me personally tondũ ndakĩrĩ CEO wa katiba. He called me to Windsor na tũgĩikara makĩria ya mathaa 2 akĩndarĩria what he finds wrong in this Oya. constitution. Okay. Ndĩrenda ndĩrenda tũkinye hau ũmũthĩ, engineer. He I think ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno ũhe only maybe a minute, Okay. nĩ gũtuĩka atĩ it's a fact ta andũ rĩ, koimĩra maũndũ ta maya nĩ twagĩrĩirwo kumĩra nĩ tugwarĩtie hau kabere kũrĩa matamakaga ta andũ arĩa me thirikari-inĩ matiramaka whatever is said and done. No ũragĩkorwo he nĩ ũrekĩra andũ kaũndũ karoneka kega rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nawe rĩu umĩre. And that's why I would request governor, tondũ ũndũ ũcio wĩ in public domain, ũrarĩ ngathĩti-inĩ, ũramuonania in a very very negative light kũrĩ andũ arĩa tũmwĩhokete rĩ, ĩ tũkamwadimaya rĩu tũroria Ngai no kũhoteke ũyũ nĩ wama. Mũtongoria twĩre kana nĩ wama kana ti wama, nĩgetha ona ngoro citũ horere. Gĩkũyũ wega kĩrĩ ngoro. Amĩkire on record. Oya. Yeah. Rĩu tũrauga atĩrĩ na njĩra nguhĩ, nĩ tũkinyĩte handũ bũrũri ũyũ tũkambĩrĩria kuona managĩ na gũthitũka nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, atĩ kũrĩ mũndũ mũngĩikara metha-inĩ mambĩrĩrie ũhoro wake atĩ ũrenda kĩ, ndĩrenda ini ũrenda rĩa mĩaka tondũ marĩa ndĩnamo rĩ nĩ makuma 18 years nginya 27 years, na nĩ ũramenya mani matithondekagwo factory na mwĩ haha mũkĩaria ũhoro wa ma wa wa mani mandu. Aya, aya, reke tũkinyie hau nĩ tondũ wa mahinda nĩ arĩtietagĩra mũthamaki. Ngai njega. Thank you, engineer. Thank you, professor. Igue kĩrĩma tũndindĩko yerirwo ĩ magũrũ na nĩ njũĩ harĩ o kĩndũ wakĩoya tuĩka marũa mega megũthomeka. Twambĩrĩrie na kuga marũa kĩrĩa wahanda nĩkĩo gĩatũgethithia ndege gũkua kũrĩa Sudan na gĩatũma nginya Akenya maigana ũna makorwo magĩte mĩoyo yao ĩkorwo tũtinahanda ndeto ĩyo. Niĩ ngũkwendithĩria kĩrathimo, ngũkwendithĩria wone wega ũkiumagara gũthiĩ kũmatha mwene Nyaga atũme ũcoke ũkiugaga rũkemi kana ũkĩinaga rwĩmbo rwa ũhotani indo irĩ moko. Ngai arogĩteithia na akũhe ũgĩ wa ũrĩa ũgũcicaria na ũrĩa ũgũcoka ũgĩciramate. Na nĩ mwaro wa ng'ethe nĩwe ndĩranengereria mwaro nĩgetha agĩtũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nginya irĩkĩgera thaa 4 cia rũcinĩ, na nĩ agĩtwĩrire na mũndũ wa gũcocora mahĩndĩ. Reke tũkĩmenye ta niĩ ndĩrakuire thara ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũmacocora, ĩĩ, nĩgetha tũkĩrore. Gũtirĩ mũndũ ũgoka na kuma na igũrũ oke akũrore, nĩwe wĩrore rĩu haha na ũrĩe wega, tiga gũtũra na ngumu gũkũ barabara. Okay, ngatho cia mwanya mũrore magũkumbia mwene Nyaga akĩmũrathime. Tũthiĩ harĩ mbĩtĩka cia rigi ya Ngeretha, thutha ũcio tũkorwo tũkĩnyitanĩra na nonsense mwaro wa ng'ethe. Ngai njega. Trossard against Bradley. Martinelli!